Theophilus TV, Murata wa Ngai. Musiarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngamenya nĩ kũhonokio honoketio nĩ tha njiguĩrĩirwo nĩ gũtherio theretio na thakame ya Gatũrũme.
na maandĩko maratwĩrire tũgĩthomanie nawe atĩ tũrĩtoragia Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, na kiugo kĩu kĩaririo igũrũ nĩ araika Ngai na arĩa othe marĩ ho rĩrĩa Saitani aharũrũkirio thĩ, atĩ thĩ nĩrĩmũtoragia, nĩmarĩmũtoragia. Ariũ na arĩ ithe witũ arĩa marĩ kũrĩa mũhuro wa riũa nĩmarĩtoragia Ndamathia, nĩmarĩtoragia Saitani na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũguo nawe ũtoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩho nĩgetha tũkenie Ngai, twĩho nĩgetha tũgoce Ngai, twĩho nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa twĩtĩte na ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ muoyo nĩ tondũ wa gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ, ona ũgĩkĩgweta ũkaigua tondũ nĩ kĩrekereirio kuma igũrũ, ũkaigua kĩna ũtorania mũingĩ mũno mũno wa Ngai. Mwathani arogocwo. O harĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, Ngai akũrathime. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ngwĩciria nĩ mweri 18, tũtithiĩte mũno na ndihĩtĩtie hihi mũno, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ njũĩ weekend yaku irarĩ njega, wiki ĩrathirire maũndũ mothe mararĩ mega, ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nginya wa kũnjĩhokera. Niĩ ndĩna ũndũ wa kũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, njuge thakame ya Gatũrũme nĩ theragia, nĩ thambagia, na nĩ kũrĩ wĩra ĩrutaga, nĩ yohanagĩra, nĩ ciranagia meciria ma thayũ. Thakame ya Gatũrũme rĩ, nĩ ikinyagĩria andũ a Ngai wega wake. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩre Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ kiumia gĩkĩ, na Ngai atwĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kuo mathaa marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, gũkorwo twĩoni mathaa marĩa Ngai witũ ekwenda, gũkorwo twĩiguĩte nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Na Ngai ndakareke tũtĩre kanitha wa mahoya ma rũcinĩ, Ngai ndakareke twagwo ho ngwatanĩro-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ, Ngai ndakareke twage gũtaũkwo na twage kũnyita nĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ egũtũruta thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mwathani akũrathime na Ngai nĩ akwendete. Rekei tũhoe. Tũiga wĩ mũtheru, wĩyo tũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya Gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno, ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩ njũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩ ngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ nyunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ honokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ.
na witikire gututheria na thakame ya gaturume, na ureke tutorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gaturume. Na nĩ tondu wa wihokeku waku twitikirie mahoya ma ruciini gukorwo twĩiguĩte na gukorwo twĩkuo na gukorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondu thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondu wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondu wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũciinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame rĩrĩa itekire mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũciinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhio taũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nigetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire, ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre.
thutha wa kuharuruka kirima bara iria makoraga thĩ wa kirima Ngai marũĩrĩre no matoranirie reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku aya Ngai nĩ aku ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya gatũrũme ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia toranĩria mĩĩrĩ ĩno toranĩria meciria maya twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩno nĩ gũkũnjwo ta irũa maũndũ mothe nĩ megũthira no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku tũhe ũũgĩ na ũmenyo tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku matindanagia na andũ aganu matindanagia na ageri njerũ matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire Jehova rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao marũagĩrĩre mahe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku nigetha matorie ndamathia nigetha matorie Saitani nigetha matorie mũcukani Jesu mũthamaki wa thamaki andũ aya matitindaga itindo njega nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya nĩ matindaga kũndũ kũramamakia nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua nda na imakania na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre mahotanagĩre indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ nĩ ta mĩoyo yao mendagia no tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao ndũkanage kũmarathima Mwathani ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani ici nĩ ciana ciaku ririkana twĩ wĩra wa moko maku ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku nĩwe watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndehitha harĩwe Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na ndehitha guoko-inĩ gwaku eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na arĩa meriragĩria tũkome nigetha moe mathenya maitũ matikũmoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nigetha moe ithenya rĩrĩ Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta Jehova Jire torĩa ũtũraga muoyo hinya waku reke wonekane ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ ũcio nĩ kanitha waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao
aria Ngai kigongona kiama manjagithagia thayu nio mekwaga thayu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria manjagithagia gikeno nio mekwaga gikeno, aria magithagia andu aya thayu na makamagithia gikeno, thayu nio mekwaga na gikeno nio mekwaga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, ndakuhoya utugitire no gitiri waku uria wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Utumenyerere ni tondu twi wira wa moko maku, tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, tutigithukanie na roho wothe wa carjacking, tutigithukanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithukanie na maroho mothe ma saitani, tondu ni tuhuthagira thakame ya gaturume na igatuhotanira muno. Ni thengiũ Ngai. Mabataro ma andu aya ni umoi, tuika wa gucemania namo. Undu uria andu aya merirĩirie ni ũĩ. Ngai ndukareke merirĩria mao mathate, ndukareke undu uria mambĩrĩirie uthate thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetikia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ningwihoka o thakame na
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukihana atia ndagika-ini no na ithaa rĩrĩ ni ũrĩithĩtio nĩ Ngai na Ngai witũ agakumenyerera. Ni ũtoranĩirio nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Ni ũhũthĩrĩte hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa thakame ya mũriũ. Menya hinya ũcio nĩ ũgũgũtoranĩria no ũtugi ũcio wa Ngai witũ nĩ ũgũkũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 ni chapter njerũ ĩrĩa twahingũra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũthomete Jeremia 24 na tũkaigua ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atwarĩirie na ũrĩa Ngai witũ arakarĩtio nĩ anabii a mathara, na ũgagĩthoma maũndũ na ũgakĩmenya. Na he mũndũ ũranjũririe anabii a mathara magĩaga na ũgĩ wa kũhoya nĩkĩ. Ndiramwĩra ũgĩ ũcio nĩ wa thĩ, na ũgĩ ũcio nĩguo warĩ na Saitani werũ-inĩ, agĩciria nĩ ekũgeria Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na maandĩko. Ũguo ndũkaigua kĩhĩngĩka nĩ mũndũ, no menya we kĩrĩa ũrabatara nĩ thamiri ĩ muoyo, na hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩ gĩakwa nĩ gĩa gĩthirĩ gĩkĩ, thamiri honoku. Bwana asifiwe sana. Thamiri ĩ muoyo na thamiri honoku. Anabii a mathara mahunjagia na makarĩra maithori. Mahunjagia na makarĩra maithori. He ndũngĩmakũrana. Na nĩkĩo Jesũ Kristo oigire ngano na thawani nĩrekwo ikũranĩre. Na nĩ harĩ mũndũ wathiĩte akĩmwĩra, rĩrĩa tũrathire tũrahanda mbeũ njega rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrokire arahanda itindiĩ, tũthiĩ tũrĩ munye. Aca, tigai gũthiĩ kũrĩ munya, tigai gũthiĩ kũrĩ munya. Nĩirekwo ikũranĩre ngano na thawani tondũ nĩ ihanaine. No rĩrĩ, ihinda rĩa magetha rĩ, ngano ĩkũgethwo nĩ mũrĩmi ĩikio ikũmbĩ, no thawani rĩ ĩkuohwo itĩa cia gũcinwo. Ũguo na yameranĩra na ngano, ona yatukana na ngano, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa mwaki rĩakinya rĩ, thawani no ĩrĩcinwo. Nĩirekwo imeranĩre. Ũguo rĩ, tũtikũruta anabii a mathara thĩ, tũtikũruta arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na ti othe, tũtingĩmaruta, na ndũrĩ na hinya wa kũmaruta. Angĩkorwo mwene mũgũnda aroiga nĩirekwo ikũranĩre rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ? We wĩ ũ? Bwana asifiwe sana. We wĩ ũ? Atĩ ngano na thawani, tondũ oigire hihi ũngĩthiĩ kũmunya thawani wahota kũmunyanĩria hamwe na ngano, na nĩ tũbatarĩte ngano ĩyo, reke kũre. Ona yo ima mbegũ 10 no citũ, ona yo ima mbegũ 2 no citũ. Ũguo nĩirekwo ĩkũranĩre. Na wona yakũranĩra, ihinda rĩa gũkinya kũgethwo, ikũmbĩ rĩkũiyũra ngano, mwaki ũgwakio na thawani, thawani ĩcinwo, nayo ngano ĩikio ikũmbĩ rĩa Mwathani kana rĩa mwene mũgũnda. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga
thĩinĩ wa Thaburi 37 na nĩ maandĩko hũthĩraga mũno na nĩ ngenaga ngĩmahũthĩra tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũhũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 37, tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. We tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mataragũkenia. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa ageri ngero. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tiga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra matuogoganagia mũthenya barigici. No ũkerwo tiga ũiru. Nĩ ngano na thawani. Reke kũre. No irakũra yerekeire kũ? Kusimu. Bwana asifiwe sana. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tigaga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Nĩ kũrĩ wĩra ũngĩhota ũngĩgeria kũrutĩra mwana waku akũreme. Akorwo no mwana wa mũro, akorwo no mwana wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na akorwo thakame ĩrĩa nayo nyingĩ nĩ ya ũnabii wa mathara. Ndũkaigue thĩna. Tiga gwakanwo nĩ ngoro. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku we. Rũgama ũrĩa ũtariĩ we nĩgetha igũrũ rĩkũrũĩrĩre na rĩkũhotanĩre. Tondũ nĩ kũrĩ andũ me maũndũ ma wogogi. Na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ũgĩ mũno. Na moigamaga haha magathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Moimaga haha magathiĩ kũndũ kũraihu mũno. O ũndũ tu wa wogogi. No moime haha matume thabarĩ ndaihu mũno. No werwo ũkirĩrĩrie nĩ tondũ wa andũ acio. Werwo ũkirĩrĩrie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai, it's all about gũkirĩrĩria. Tiga kũigua ruo nĩ andũ arĩa makuogogaga nginya meciria. Tiga kũigua ruo nĩ andũ arĩa makuogogaga nginya ngoro. Ica rĩtarĩ ikuhĩ maandĩko megũtwĩra na maroiga nĩ gũtemwo marĩtemwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtemwo marĩtemwo. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa magũthugundagĩra ũũru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithagia. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete. Ini ũĩ ndũgecirie nĩ wendetwo. Nĩ mũndũ ũrĩa njũĩ ũkwendete biũ. Mũndũ nĩ ngoro yaku. Tondũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ na mũndũ ũcio nĩwe. Mũndũ ũrĩa njũĩ ũkwendete mũno nĩwe. O ũguo wĩyendete. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũthekagia. No thĩinĩ wake ena wogogi. Ena wenji na ũkuri. Nĩ kwenda arenda kũrĩa moko-inĩ maku. Nĩ kwenda arenda kũnyua moko-inĩ maku. Nĩ kwenda arenda kwĩhumba na gwĩthamba moko-inĩ maku. Nĩ kwenda arenda gwĩtanio nawe. Arenda kwĩgiritania nawe o nginya ndagĩka ya mũthia. Na nĩ kũrĩ andũ mahana thambara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ thambara. Thambara na gĩthweri tũkũmĩta sabara. Kana nĩ tũkwĩrwo nĩ our learned friends. Thambara ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ na gĩthweri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrona my learned friends me hamwe na ithuĩ. They are here in the house. Nĩ mũgũtwĩra thambara ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ na gĩthweri. Thambara rĩ ĩrĩ ĩkoragwo na mĩthia ĩrĩ. Ndũmenyaga ĩgĩthiĩ kĩanda kana ĩkĩambata. Na ũguo noguo ĩrĩaga.
nĩ kũrĩ andũ me roho ũyũ wa thambara, na andũ acio tũranĩtie nao, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩyo, tiga kũigua ruo nĩ tondũ wa andũ aya mahana thambara. Bwana asifiwe sana. Thambara rĩ, ndũmenyaga ĩgĩthiĩ east or west, na ĩrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ. Roho wa thambara ndũnogaga, nĩ kwambata nĩ gũikũrũka, nĩ roho wa njuko, nĩ roho wa susu, nĩ roho wa kũhũrithania, nĩ roho wa kũhetithania, ti kwenda. Na thambara kaĩ ndiumaga maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa andũ acio eki ũru, acio eki maũndũ ma wogogi. Tiga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao, tiga kũigua ruo nĩ ũndũ wao. Andũ arĩa makũrigicĩirie mena roho ta wa thambara, werwo ndũkaigue ũiru nĩo. Na Ngai nĩakũrehagĩra andũ mena roho ta wa thambara, na maretua nĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ arata, nĩ your colleague, nĩ your boss, no mena roho ta wa thambara. Ndũkaigue thĩna. Neighbors aku no makorwo mahana thambara. Mwathani arogocwo. No makorwo mahana thambara. Tarĩu nĩ ndirikanaga twathamĩra gũkũ mũthenya wa mbere, nĩguo kaga andũ terĩ kana atatũ makarũgama ngĩti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtiakirimanĩtie ũrĩa tũgũkirimanĩtie, na warora wĩ harĩa mũthuri agĩcetaga ũguo kũrora, ũkona andũ acio me hau ngĩti-inĩ makĩgiĩka. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kĩndũ gĩthaa gĩa thaa thita ũguo na nuthu, ndakorire ngiuma kahora ngĩona ũrĩa mũthuri e wiki, na ndarora na thitima ngĩona karĩa ti gathuri kangĩnũnda, na ndakarora ngĩona gatirĩ kĩndũ kenakĩo. Nombaga gũthi mũndũ, andũ a Ngai, ndũgaikie ngundi rĩera-inĩ to kũhũra rũhuho, kana ũikie ngundi ya ũcio ũngĩ aikie gũtorie. Ndathiĩ rĩrĩa ndoimire ngĩmũria nĩkĩ ũreka, akiuga ĩhĩ nĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo, nĩ kũra njũrire. Ngĩmwĩra gũtũmĩtwo no, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtungataga itũũra rĩrĩ, nĩ ithuĩ tũtungataga itũũra rĩrĩ. Ngĩmwĩra ti inyuĩ, ũcio nĩ roho wa Saitani, na we wĩ mũhoi mĩhianano, na wĩ mũrogi, na wĩ mũhote. Akĩnjũria werwo nũ macio mothe tondũ wanjĩra ũgĩendari. No ngĩrora akĩũra. Maroho mangĩ matirabatara gwĩtigĩrwo, tondũ Ngai atwĩrire roho wa gũkũ ũkuithagia thuri. Atumia matigwo me single mothers, kana ũgakuithia atumia, nĩgetha atumia moyo nĩ athuri, nĩ itũũra rĩ hinya warĩo. No tangĩmenya ũtaũkwo ũdeal na ndaimono icio, ndũngĩtohora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya o itũũra nĩ roho ũrĩkũ ũthamakaga kuo wa Saitani, tondũ ndaimono icio nĩ imenyaga mũgeni akĩingĩra. Na nĩkĩo wonaga wahota gũkorwo na mbeca nyingĩ mũno, ũrĩkie mũciĩ ta ũyũ kĩũingĩra ũguo thĩne, tondũ wa maroho marĩa mathamakaga kũu. Wageria gwetha nginya gathabuni ndĩrona no nyũmba nĩ wakire thaka mũno, kana thĩna ũkaingĩha mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, gũkagĩa na rũthũro, gũkagĩa na rũmena, gũkagĩa na njũragano, maũndũ maingĩ makoimĩra. Nĩ tondũ ndũrũĩte
na maroho maria mathanaga itura riu. Na nikio twiraga andu ni wega ona kiambiriria gwaka handu rutira handu hau gicunji gia 10 theria tiri ucio nigetha miguu ya itura riu riothe iriukaga hau igathatira hau iriumaga kuria imega ukegathatira hau tondu we ni wairigirire mugunda waku ni wairigirire nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Maroho maya mahana thambara makoma metereire ageni moime kundu na kundu. He muthuri umwe murata wakwa uikara ha Kamakis ndikumugweta tondu mundu we kaine muno. Nie njitire muthenya umwe thie ngone haria araka atambiriirie gwaka tugithii na tukihoya na twathii twahoya akiambiriria gwaka ndi haria ndingiigua mwako wa ng'ania ni wohirwo mwethe na wohetwo mieri 5 arutirwo magongona ni itura riu maroho ma itura riu matiretekia ngimuhurira thimu ngimwira nitutungane mwako-ini waku kirigwa atiriri bishop ni ati arenda kuga agiuka ihenya muno ngimwira nindiramenya mwako uyu ni muohe na wambiriirie kuhurwo na matuhuhu matarataukika ndoka gukuohora na kuohora mwako uyu ndukamake ihinda riria riathiriirio ria kinya wira uria Ngai yakwihokeire no gukuruta na ni kuri andu meguconoka to matimenya hari uricomokera. Bwana asifiwe sana. Tukihoya muno no ndakwira ndaninire mieri 5 atarikitie mwako ucio umuthi niguo confessaga akorirwo ni athuri aha witura makimai mundu witu ni urokire na igukinya rento ri ni turiaga mburi ya thama na tondu wi mutana ri Saitani aba gutugiria ndukaigue thina kunyitanira na athuri itura riri na ndukaigue ruo gutuhe kaburi akimahe kaburi erigetie mbeca hau. Bwana asifiwe sana. Andu aya makoo makumite thutha makienda guthatia makienda guthahia kiria Ngai witu akwihokeire no urerwo tiga gwakanwo ni ngoro ni andu aya mekaga maundu moru iguru riaku niguo thaburi iratwira tiga gwakanwo ni ngoro ni undu wa aria eki uru aria eki maundu ma wogogire tiga kuigua uiru ni undu wao ni wambagiriria project ikahana ta yaremerera no iguru kuri bare koragwo ikirwa kuri bara rikoragwo rikirwa. Bwana asifiwe sana. Ririkana ni kuri andu matengeranagia nawe makiuga ndugu succeed in life. You will never succeed. Nawe roiga I will nego succeed thini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Nigutorania thini wa ritwa ria Jesu. Nigutorania thini wa ritwa rio ri hinya. Nigutorania thini wa ritwa rio ri hoti. Bwana asifiwe sana. Nigutorania thini wa ritwa ria muru wa Ngai uria wi iguru muno ndeithitio na theretio ni hinya wa thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maandiko makoiga atiriri tondu ica ikuhi ni gutemwo marite mota mahuti tamaka ica ikuhi ni gutemwo marite mo ta mahuti ica ikuhi ni gutemwo marite mo ta mahuti tondu ica ikuhi ni gutemwo marite mo ta mahuti marihoha taria riria iruru
uria ricokaga kuhoha riari rikoragwo riri iruru rucini rikoragwo riri iruru hindi ya thatu no kungiara gukinya hwaini ri rikoragwo rihohete tajira atiriri urakimakio niki nawe ni wehererio ruo na tibio gutema andu aya ogogi tibio gutema andu aya me maheni inu ni kuri andu me maheni mahanama ni kuri andu me maheni mahanama na riria maheni macio magurio mundu ucio ni kurara mararamaga maheni mahanama Ngai atuiguirire tha inu ni kuri andu mari uhinga biu ta wa miito na andu aingi ri mekoraga makiumirira moko-ini ma andu aria mari na uhinga ta wa ici ni kuri andu mari uhinga munene muno uhinga muhonoku wa uroro gukona mundu uyu anga ni mwega ni kuri andu me maheni utangimenya eni uyu ni kuri andu mangithoma na thimu ino internet-ini wiciragie mundu ucio niwe urutaga wira kwa Google. Bwana asifiwe sana. Na docio tuinao mundu ucio mandiko maroiga isaritari ikuhi mundu ucio rakuiguithia ruo mundu ucio rakugereria thina-ini tondu ni wakanio ni mandiko isaritari ikuhi ni gutemwo aritemwo mwathani arogoco ati ariho hataria rire iruru na Ngai atutigithukanie na andu aria merohota wa thambara Ngai atutigithukanie na andu aria me maheni Ngai twehererie na tondu Ngai ni oraganaga tondu Ngai ni athengagia wimenyerere muno muno ndukae gutemwo wi mururu uhoro wa kuga tondu ica ikuhi ni gutemwo maritemwo ta mahuti marihoha ta ria riria iruru uria ricokaga kuhoha ino ni premature death. Bwana asifiwe sana. Ino ni premature death. Ukonaga mundu ucio akua mwanake kirugamo ukarigagwo niki kiamuria mundu ucio akua muiritu kirugamo kiega no ni ria riatemwo riahoha ni ria riatemwo riahoha. Bwana asifiwe sana. Rusini riuma iruru muno ni mwanake wina hinya muingi muno rusini ni muiritu wina hinya muingi muno rusini ni mutumia ni muthuri wina hinya muingi muno rusini no dagika nyinyi dagika itanyihira nuthu ithaa ugakora mundu ucio ati ukahurirwo thimu ukerwo ni akua na Ngai ni ekuruwirira kigongona giake Ngai ni ekuruwirira andu ake Ngai ni egukuruwirira no tiga gwakanwo ni ngoro ni tondu wa andu aria ekiuru acio eki maundu ma wogogire tiga kuigua uiru ni undu wao. Bwana asifiwe sana. Tiga kuigua uiru ni undu wao tondu ica ikuhi ni gutemwo maritemwo ta mahuti marihoha ta ria riria iruru uria ricokaga kuhoha. Mwathani arokuiguirira tha mwathani arotuiguirira tha mwathani arojiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mena roho uyu wa thambara ni kuri andu mena roho uyu wa wogogi inyui ira ndiragira na revelation ya gutunywo mathaa ndirona ni kuri andu makuhoyagira ucererwo ni kuingira wira mathimorie ni hari mundu marutaga wira na Reverend Lecho aigaga thimu haha kwi hindi imwe twacereirwo ndagika 10
nĩ ngari ĩka yatũrĩkire kũgũrũ bara, ona ndahũrire thimũ kũria ndarĩ raigĩra, oire Uber agĩũka wĩra-inĩ magĩkinyanĩra, na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ twakinya. Kagũka ũgũkaga akĩmũitĩra agĩkwĩrĩte ndiroka, tondũ mũndũ ũyũ ena roho wa wogogi, tondũ mũndũ ũyũ ena roho wa kĩnyararo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araikara ũthikĩrĩirie, aigua gakua rĩehike gwaku, ateng'ania nĩ mũrwaru gũkorora, woi atigia matukũ. Andũ a Ngai mũtigũkua inyuĩ mũkũrĩkia matukũ manyu wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona maikara ndirica-inĩ mathikĩrĩirie maigue kana nĩ ũbutirwo wĩra nĩgetha moke maingĩre wĩra, tigana nao, no tige gwakanwo nĩ ngoro nĩo. Nĩ kũrĩ angĩ maikaraga mathikĩrĩirie maigue kana nĩ mũmenanĩte na mũtumia waku na mũthuri waku na ciana. Nĩ kũrĩ angĩ maikaraga mategete nĩguo magerie gũkũhĩngĩca, maigue nĩ roira karũni handũ mambĩrĩrie gũgũkomba, tondũ nĩ roho wa wogogi, nĩ roho wa gũkũhĩngĩca. Ngai arokwehereria roho ũcio thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria roho ũcio, na Ngai arokwehereria andũ acio me roho wa wogogi. Ngai arokwehereria andũ aya, na tondũ werwo wĩhorere eterera, tondũ nderwo niĩ horere ndige gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa rĩeki ũru, keniĩ ngĩhorere mwene wĩra arute wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhoha ihinda rĩaku rĩa kũhoha rĩtarĩ ikinyu. Akorwo nĩ ũhenanagia kambuni-inĩ, tiga kũhenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wakorwo nĩ ũhenanagia cukuru, tiga kũhenania kanitha. Bwana asifiwe sana. Ira ndĩragĩire na mũthuri ũmwe ũranjereire kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ndĩrarigwo wĩtĩkio ta ũcio wathire kũ. Okire tũkĩhoya Monday prayers, na tũkĩhoera andũ arĩa matarĩ na mawĩra, na ngiuga Ngai nĩ ekũmũrathima na wĩra na mawĩra manyu nĩ marekererio. Na nĩ ikarĩte kahinda karaihu na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ atĩ agĩikũrũka hau agĩthiĩ kuoya tharĩkĩro atĩ Ngai nĩ ũrekereirie wĩra wakwa. Ũguo ũrenda kũnjĩra rĩu nĩ nyambĩrĩrie gwĩtha ahingĩte ũguo maitho? Ũguo rĩu ũrenda kũnjĩra we Ngai tondũ nĩ warekereria wĩra wakwa gũkũ nokuo ngoka kũruta first fruit? Ũguo noguo ngeka ciugo icio. Agĩkinya hwaĩ-inĩ ũcio akorire etereirwo nĩ wĩra mũciĩ, no tiwe wathire gweterera wĩra. Ũguo Ngai nĩ warekereria wĩra ĩ. Ũguo nyambĩrĩrie gwĩthagathaga ũrĩa kũruta first fruit, akĩambĩrĩria kũhoera first fruit. Ndĩkũngia, ndikagĩa na tamaa, ndikagĩa na thĩna kũmĩruta. Na ndarĩ arona wĩra, agĩkinya mũciĩ akorire wĩra ũmwetereire. Bwana asifiwe sana. Ira rĩu arokĩte kũruta maciĩ, ndĩraigua tha. Araigua na ndikwenda na ndikwenda na ndikwenda. Nĩ njiguagĩra rĩngĩ andũ a Ngai tha, kuona wĩtĩkio nĩ waneneha, wĩtĩkio nĩ waingĩha. Na aranjĩra nĩma anjethete ihinda rĩa mĩeri ta 5, anyitĩte first fruit yake ũguo ndangĩrĩ, akiuga ndigathiĩ gũikia ithandũkũ-inĩ rĩa kanitha, ngatigĩrĩra ndanengera mũndũ ũrĩa wahoeire, andathime ngĩona. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ niĩ ndimakuaga ũguo. Ndĩrarigwo mũndũ ũyũ rĩ, mbeca ici aigĩte mĩeri ĩyo yothe o nĩgetha tu
oke njire ciugo icio githi uyu ti wetikio ka Ngai uyu okiagirirwo ni kurathima andu ariku ko kiagirirwo ni kwambararia andu ariku githi ti aya Mwathani arogocwo githi tiwe wagirire ni kwambarario ni Ngai na ni ui mbeca cianyu itikuhutio ni memenyi utonga wanyu ndũgũitangĩka hĩndĩ ĩngĩ ruo rũrĩa mwanagerera rwa indo gũitanga mũtigũitanga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu na tareke ngwĩre mũndũ wothe warekire mbeca ciũrĩre moko-inĩ make ciaku nĩegũgũcaria mũndũ watũmire ũte ciringi 10 mũndũ watũmire ũte milioni mũndũ wagũtunyire 100,000 atakutafuta. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo mahĩndĩ makuũ mahĩndĩ ma mũndũ wakuire mũgambo wa Ngai ũrarekererio nĩ ndungata ya Ngai ihĩndĩ rĩgathiĩ rĩkehangira handũ harĩo rĩ kaĩ ithuĩ tũtungataga Ngai ũrĩkũ na twĩ muoyo? Githĩ tũtitungataga Ngai o ũyũ? Thahabu citũ iria ciahurunjĩirwo kũrĩa ciahurunjĩirwo nĩ igũtũcaria. Bwana asifiwe sana. Nigetha wĩ ũtũre na ũira Jehova nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Akorwo mahĩndĩ nĩ gũcaria maracaria rĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩa mahĩndĩ momũ mũno mũno rĩ o ihĩndĩ rĩkehangira harĩa rĩagĩrĩire rĩ nyama ĩkehangira harĩa yagĩrĩire rĩ mĩkiha ĩkehangira harĩa yagĩrĩire rĩ na andũ acio magatuĩka rũrĩrĩ rwĩ hinya rwa gũthiĩ kũrũa mbara rĩ kaithũĩ Ngai witũ athiĩte kũ? Kũrĩa indo citũ ihurunjũkĩire rĩ igũtwetha mũthenya barigici na ciũke ciĩhangĩre harĩa ciagĩrĩire ciũke cikare moko-inĩ maitũ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ mũrekererie. Mwathani arogocwo. Ũguo indo ciaku itikũra na itikũhurunjũka. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũgerete ngero nĩ ũndũ wa andũ arĩa magwĩkĩte ũũru. Kĩrĩa gĩaku maiyĩte na kĩrĩa gĩaku mahurunjĩte mũgambo wa Ngai wĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Na nĩ ũĩ Ngai arandeithagia ekũrĩha nginya thayũ Ngai nĩ egũkũrĩha ũrĩa wanaga nĩ tondũ wa mũndũ. Gĩkeno kĩrĩa wanaga ũgakoragwo no maithori tondũ wa andũ aya ogogi Ngai nĩ egũkĩrekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkĩrekereria. Gĩkeno nĩ gĩgũka harĩwe. Thayũ nĩ ũkuoneka harĩwe. Hinya wa gũtorania Ngai witũ nĩ aũrekereirie. Mũgambo ũyũ waiguirwo nĩ mahĩndĩ makuũ kĩndũ gĩkuũ nĩ kĩrathĩkĩra Ngai. We ũrĩa ũgũtunyĩtie muoyo nawe wĩ muoyo na thahabu na fedha nĩ ũmenyaga itikuaga citũrĩte ciĩ evergreen. Mbeca ndĩrĩ hĩndĩ ĩkuaga ndĩthiraga hĩndĩ ciothe mbeca ĩkoragwo ĩkĩbatarania. Wata rĩu ũngĩnengera ka 50 tanengera ka 50 mwĩ TV-inĩ no gĩtua kũnengera no ũkĩnengera na thimũ ngũkoya na ndĩkahithe. Nĩwanyita? Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya. Aikoma hĩndĩ momũ nĩ marathĩkĩra Mwathani rĩ aiko kĩndũ gĩkuũ nĩ kĩrathĩkĩra mũgambo rĩ Jehova Jire kũrĩa ũrona ta gũtangĩgĩa njĩra etwo Jire kũgĩaga njĩra. Kũrĩa ũrona ta gũtangĩgĩa ũhotani kũgĩaga ũhotani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
tondu ica ikuhi nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti marĩho hataria rĩrĩ iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Ũguo ndũkamakio nĩ andũ acia wogogi. Bwana asifiwe sana. Nduonaga tarĩu ũngĩhe baba wanyu mbeca kana mamu wanyu wonaga cinyitaga cirũthĩ, mwana wakwa rathimwo. Na nĩ kũrĩ angĩ maikaikagio nĩcio, rĩu ici nĩ cigana, arenda gũtara. Na nĩ mamu wanyu kana baba wanyu arenda kũmenya nĩ cigana wamũikia cia maitho oya gahithĩte, tondũ ciringi ndĩrĩ yathira bario. Na nginya mũtumia mũkũrũ nĩ amĩmenyaga, guka mũkũrũ nĩ amĩmenyaga, mwana mũnyinyi nĩ amĩmenyaga, tondũ tũrĩte bario nginya rĩera-inĩ. Na nĩ ndamathia ĩmwe ya iria ikũninwo mũndũ arigoe, mbeca ikwagithio hinya mũndũ arigoe. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Mabũrũri nĩ mekwambia gwĩtenga na ũtonga wao makegaya matano, akĩrĩ hĩndĩ ya gũkararia mũndũ agakorwo na aria 5. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndĩmũ ndatarĩirie mũthenya wa Saturday, akĩnjĩra na bishop nĩ wonaga kũraihu mũno. Ngĩmwĩra na mabũrũri nĩ megũkararania, na nĩ ndanamwĩra na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, mũrĩmenyaga mũthamaki wanyu na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Na magongona ma ũiti wa thakame nĩ mekuongerereka thĩ. Magongona ma ũhinya ma kwambararia ũthamaki wa nduma nĩ mekuongerereka thĩ. Nĩ kũrĩ athamaki mekũbocwo kũrũithia bũrũri wao nĩgetha thakame itĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya wa gũthamaka wonekane. Nĩ kũrĩ mekwĩiga na moige ithuĩ nĩ twehota, tũrĩ andũ 10, tũrĩ athamaki 20 nĩ twehota, tũrĩ athamaki 5 nĩ twehoka, thĩ yatũkane. Nĩ tondũ wa mbara nditũ ĩrĩa yonekire itũra rĩa Magidoni, tondũ ũndũ ũcio no nginya wĩcokere. Maandĩko makoiga nĩ kĩeha ndaiguire, ndaririkana ruo rũrĩa rwarĩ itũra rũrĩa rwarĩ itũra rĩrĩa rĩa Amagidoni. Mbara yarahũke thĩ, ruo rwarahũke thĩ. Athamaki a ndaimono meyũmbe mwena ũrĩa na moe mbeca cia ihiko cia arũme kwa arũme, na arĩa angĩ nao nĩ andũ maroraga kwao maigua mena ihiko cia arũme kwa arũme, ũgakunya mahiga na ũgakira. Amen. Ũkamenya haiya ithuĩ gwitũ gũtiroraga, no ithuĩ gwitũ nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa. He karũgano ndaheagwo nĩ cũcũ, na nĩcio ng'ano iria kũherethwo igĩte ng'ano cia iheti, no rĩngĩ nĩ ũgĩthikagĩrĩria mũno no gakĩigua rũgano rwa kĩheti rũroiga atĩ mũtumia ũmwe nĩ agĩire na ihĩ, na agĩa na ihĩ cigĩgĩtuĩka nĩ ihĩ cia gũthiĩ kũiyaga marigũ itũra, cikainũkagĩria nyina. Nyina ndarenda kũmenya irigũ rĩo imako, nyina ndarenda kũmenya ngwacĩ cio imako, nyina ndarenda kũmenya mbembe cio imako. Akameraga mwana wakwa arehage tũkarĩa. Mathire makarehage nginya ng'ombe thĩnje. Ciana ciakwa mũtirĩ ũgĩ, rehagei tũkarĩa, we ndũkahane mwana wakwa arehage tũkarĩa. Magathiĩ makarehe ngũkũ na matumbĩ mayo. Mwana wakwa arehage tũgekata, no ndakwa nĩ cũcũ, no ũguo nĩguo cũcũ anjĩraga. Niĩ ndiongagĩrĩra ũndũ, mwana wakwa arehage tũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũmwe mwanake ũcio nĩ athire ũmwe akĩnyitwo na akĩhũrwo mũno na agĩtwarwo thero. Atwarwo thero akiuga nĩ ngwenda kwamba kwaria na mami witũ, tondũ nderirwo gũkũ thero kũiya marigũ nĩ ũru, kũiya ngũkũ nĩ ũru, kũiya mbembe ciene nĩ ũru, tondũ niĩ ndaiya-rĩ
ndatwarira mami ndari anjira ni uru anjiraga mwana wakwa arehage tugeka atia tukaria mwana wakwa arehage tugeka atia tukaria na matunguhite nyina hanago imundu icio ciahanago no ni ule soso akinjira nginya ugaciona tondu soso wa baba itu gwiraga ari ndungata ya Ngai ni hindi menyaga soso ari ndungata no hindi yo ndiga soso ni endete kuhoya riu akwira kimundi kiu ri kigana gukona nema atirire mutumia ucio agithire kuona muri amwirire mami rehe gutungwire uria ngwendaga gukwira aya matikainu arumire gutukwa nyina agigutua thi akiurio niki giatuma wiki uguo tondu uyu ndari anjira ngarega kuigua ati kuinukia mbembe ciene ni uru kuinukia marigo ni uru mene kuinukia kindu o giothe kiene ni uru ndari anjiraga o mwana wakwa arehage tukaria niwe agakumenyaga mwana waku arehumba kamisi warutite ku niwe agakumenyaga mwana waku aruta ka jacket ku ona kugurira karatu wamenya ni ari wira ugagitwiria kamusara riu mwana kiocio na family yao thina wambiriirie hau riu na igua thamaki itu nitukumenya ni uteithio ithuĩ tũteithiei ukaingĩria ihiko-inĩ cia rume kwa rume ithuĩ tũmũkagĩra kĩndũ o gĩothe bũrũri ũkaingĩrio mbeca cia gĩko ukaingĩrio mbeca cia gĩko ukaingĩrio na hunjia arĩ ogĩ amathara marĩga nĩ tũgũcitheria ndakwĩra tũgũcitheria mũthenya barigici tũgũcirutĩra igongona kũrĩa kĩharo. Bwana asifiwe sana. Tũgũcirutĩra igongona tũcitherie tondu kindu Jehova agitheretie ri ni ngano na thawani ni rekwo igikuranire. Mwathani arogocwo ni ngano na thawani ni irekwo ikuranire. Mwathani arotuiguirira tha muno na Ngai witu ni atuhotanire muno. Gia na ugi, gia na umenyo, gia na utauku, na ukamenyaga uria mwana waku atari na uria hana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Thaburi 37 kamuraini ga gatatu niho turi. Wihokage o Jehova na wikage wega, witurire o bururi-ini na uthingatage o wihokeku. No igua wihokage o Jehova. Ithuĩ haria tukinyite ciana cio thamaki tathikiririai. Ciana cio thamaki na niguo ndamwita. Na wewe mwana wa thamaki. Na ndukae kunyararithia uthamaki wa thoguo, uthamaki uria wi thiini waguo. Tondu ni uthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tathikiririai ciana cia uthamaki. Ikagai wega nigetha witurire bururi uyu. Na uthingatage wihokeku. Wi mwana wa muthamaki thingataga wihokeku. Wi mwana wa uria uri hinya thingataga wihokeku. Wi muciari mwega thingataga wihokeku waku na nginya wa mwana waku. Wi muciari wihokagio Jehova. Turi bururi-ini rekei twihoke Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondu thi ino turi ya Ngai ina maundu maingi. No tondu ni tuyu uthamaki witu ni uriku ndukae kuhingicika. Tondu ni tuyu uthamaki wa Ngai uria twendete ni uriku ndukae kuhingicika. No ndukahane thambara na ndugatuike mundu wa maheni,
ndugatuike mundu wa wogogi, ndugatuike mundu wa madhara. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike mundu utari mwihokeku, wihokage o Jehova na wikage wega. Ndiraririe na muthuri mwe murata wakwa muno, turi arika aramakirie muno akije na riu umenye atiriri noguo niguo aragia miaka iria tutigitie ni ya gwika wega, tondu rorete gukinyia 70 miaka ya guthii utigiti 40 ya guthii. Ndiratheka muno ndamuria ati wajira ati Daniel, ai niwona riu amuthee witu githe matithengete, riu umenye ni ithuĩ athuri no kai tutitigitie matuko me kuria mari, tondu mandiko moigite ni 70 na mundu akiria hinya 80. Wona twagikinyia miaka ya Biblia, miaka ino 20 ta wirutanirie gwika wega, ta wirutanirie kuhanda mbeu njega. Bwana asifiwe sana. Tatiga gutara to guikara igana ria 20, tondu wona Ngai akiuga ni 70 ni haria mundu akoragwo na hakiri timamu. Bwana asifiwe sana. Na haria mundu akoragwo atatete kariko. Uguo miaka ino 20 ni akumathia Ngai na gwitungumania muno kuhanda mbeu njega, na kuria wahandite mbeu njuru munye. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Ndaigua kiugo kiega, ni ndirata magegania ati ni ihinda, menya ririkana matuko ni mathiru, no maria matigarite tukiringithania na Biblia ni miaka 40. Uguo no athamaki eritu ukue na wakorwo tahandite mbeu njega ukona thina muingi muno thamaki-ini wa Ngai. Ngai niaheaga andu agucia kiugo kia Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ati handa riu tondu utigitie matuko maigana, tariu wewe na miaka igana, niwe angi ni bona thima ikarire ndukihande tumathaa tutu tutigarite ri ndwike wega. Iru reka uru no tigitie gwathwo ni president umwe. Bwana asifiwe sana. Ureka uru tugitara miaka ya thirikari ri na ya ithurano ri, urona tutigitie gwathwo ni president igana. Tareke tutige kuihurire tuihuragia by fire by force nguikara miaka igana ria 20. Tareke tuthie na miaka ya Biblia, urona tutigitie miaka igana tukiuga tukurumira ya Biblia miaka 70 77 80 mundu akiria hinya. Mundu uyu wa Ngai ni ihinda ria gwika wega. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gwika wega. Ndiramwira na nima niguo tondu riri ona wathi gwi cucu wa itefaira kwa ndigukua ni gutura muoyo, nawe nima fiu fiu ni bona thikarire na mwene ri hari arenda woro ciurana na heire ngoro yakwa muno tukiaria kiugo kia Ngai. Mwathani rogoco ajira na andu aingi no maretia na ndawangi magitia ri urakora ni bona thima ikarire. Uikarire bonathi ndubatie gwitira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndotikere rika very pleasant remaining. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu na miaka 30 ndagitigitie president yana matha na miaka igana ona ndikiwi tugitara miaka 10 ri tiga gatiba ni gucenjio ya Kenya ni undu wa kwiyenda kwa anduri, kwiyenda kwa magavana na kwiyenda kwa masenetari ni gucenjio ni gutindikanwa nayo ni ukuona no gawe kuraihu andika date yo muthi no ndu cio menya ndawaritie mbere. Bwana asifiwe. Ni kukuririkania Ngai witu ni atuteithie
nĩ igarũragwo nĩgetha andũ maikarĩre itĩ-inĩ matukũ maingĩ, nĩ cenjanagio. Haleluya. Kĩtũmbe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mamaka mambia gũtara mĩaka na athamaki. Ndatũmĩrwo message nyingĩ mũno na ndinoiga ũguo nĩgetha ũmake. Nĩ ndũkaiganĩre harĩa ũrĩ. Tataũ niĩ rĩ ndĩ 5th floor niguo njigua John akĩnjĩra ndio unajua sasa umefikisha 5th floor, umefika 5th floor. 5th floor tukiingia kwa kitambulisho ni kweli ni 5th floor, na tukiingia kwa neno la Mungu tuhesabu Kenya sasa usagura na thutha wa mĩaka. Ũguo nĩ athamaki aya weka ithabu ũguo ũkerutanĩria mũno. Andũ nĩ makomenti mũno ũndũ ũcio, na tiga kũmaka, ndina kwĩra ũguo make to harĩ wanjĩra Ngai nĩ ndamaka. Niĩ rĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ndakinyia mĩaka, tondũ akiuga arĩkie rĩ ngũkorwo na 75. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Wamakio nĩkĩ? Basi tukĩikara ta kiugo kĩa Ngai rĩ, to tutiendaga hakinya nĩ ha mĩaka rĩ tugaga by fire by force. No kiugo kiugĩte Ngai aheire mũndũ mĩaka 70. Tũgĩtara na Biblia rĩ na nĩ maandĩko rĩ, ndirarega tũikare ariũ na ithe witũ. No rĩu tambĩrĩria gũtara Ngai angiuga ndekũhe bacici rĩ, Ngai angiuga ndigũkinyia mĩaka ĩyo rĩ, na nĩguo njaganire rĩ, nĩguo njĩkire maũndũ moru rĩ, githĩ ti nyambĩrĩrie gwĩka wega? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti nyambĩrĩrie gwĩka wega? Matukũ marĩa tũtigĩtie ariũ na ithe witũ rĩ, rĩu na tũtigũcoka gũtara mĩaka, tũrĩtaraga mawega marĩa twĩkĩte, tũrĩtaraga wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Uragithii ugakoraga athuri wonaga mari akuru ri aitura ria nyuri riu niwe wonagwo ni twana tunini wi mukuru ona gukira we muthuri ucio wonaga e mukuru. Mutumia uria wonaga e mukuru ri ukarigwo niki akuririe uyu uguo ni aranyona wega ni mutumia waku uroneka e mukuru na no muri aita manyanga kada na deni mutumia waku we menya miaka ni irathie wambiririe gwikaga wega. Bwana asifiwe sana. Taru ungenda kumenya ni ukurire ri ungenda kumenya ni ukurire fiu ni ndiramenyire ni ngurire muthenya ungi thiete he twana twa mainisi akahitithania akaiga atiriri ebu enda usalimia anko makoiga hapana huyu si anko huyu ni guka Ngai mwathani marona wi mukuru ono gitwarithia ngari mararigwo kana ni urona tondu marona nginya maitho macokete na thiini uguo ni ihinda ria gwika wega ari na reithe witu na tuli na hinya wa gwika wega. Haha ni ihinda ikinyu andu mahure aba etha about ngana round about nigetha andu meke wega. Ngitwira atiriri mutigakinyanirira muno guka guku moro-ini tondu ni ndiramugurira pizza. We ni guka tutakuwa tunakuita guka wa pizza uyu ucio ona muthi no gumajitaga. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya haya egethire ni ukurire aguo wihiuririe guku ni ihinda ria gwika wega miaka ni guthira irathira ni ihinda ria wihokage Ngai na wikage maundu maria mega. Bwana asifiwe sana. Wenda kumenya wi mukuru thie he kana ka miaka 3 uiwe wewe wita susu we warora susu ndurona susu ukwendaga witu anti witu susu uhitio kane oni gitu guka na jitikire na ndirageretie kurega we reke itu susu na guka nigetha riri twitikire miaka itu riu ni ya gutungata Ngai miaka itu ni ya gukenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ndirarorire John uguo ndirarikana ngimutora thukuru haha Githurai ena miaka 5 nduruguru uyu nu uria ndamutwaraga thukuru ena miaka 5 urenda guthondeka riu turaikara metha-ini imwe uguo tugacira niguo ndiriu gicenjetie oguo cenjetie ona riakire uguo njenjetie oguo agimarite agatwika kimuthuri akire uguo na ndithite agitwikaga guka ona no guthite agitwikaga cucu kwaja uiguo mwiritu waku ni ona wira na hau weterere acogothwo wirwo ni arahika rucio wirwo ni mwanake waku ni ndirahikania rucio na nie mami ndienda guikara ringi itari mutumia njito cucu riu nie itikira nigetha no menye atiriri ona thini wirathi igikurutaga werekeire Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Lekei twitikire nigetha tuhote gutungata Ngai na twihokagio Jehova na twikagio wega tondu ngiaga gweterera ungiiganira thi wone ta hatari handu urathi ni ukwihingisa. Bwana asifiwe sana. Taunithia gicagi ngierorera atumia aria twagithomaga nao onake John ajuririe ata uyu mzee hivi ndio atumia gicagi ringi ni makurakuraga. Bwana asifiwe sana. The Bishop, you have reminded me today I was working in a place
full of Kenyans, workers, they were all addressing me as a mom. That's when I realized, yes, I'm old. Rĩu kwanja tigo rĩu ũgũcoka weherio ha mom. Mom nĩ rĩegega. Ũgũcoka wĩtwo shosho. Shosho. Thiĩ wĩre shosho acainĩre marũa macio. Shosho nĩ acainaga narua. John Kahigi nĩ aroiga mimi babu tayari. Yes. Bwana asifiwe sana. Wona wetwo mom, urenda kuheo ritwa rĩrĩkũ rĩngĩ woima he mom? Urenda kuheo ritwa rĩrĩkũ rĩngĩ? Shosho. Wooks. Uka. So. Nĩ mũrathiĩ mũkũrĩte, nĩ wega kũmũririkania mũrathiĩ mũkũrĩte. Na o ũguo ũrathiĩ ũkũrĩte, menyeria meciria maku, ngoro yaku, mwĩrĩ waku, gũthiĩ ũgĩkaga maũndũ mega. Wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Ũthingatage wĩhokeku. Rĩu wetwo mom, ni ukwehererio mom ugraduate waberie gwitwa shosho. Hapa tunafanyanga kazi na washosho, washosho wengine hapa wazee. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri kundu ungitirwo wira urore andu aria mwarite raini-ini nao. Uko how 19 na wewe na 50 na mwarite raini muthi mugethe wira wa ndereba inyuĩ. No tũgũkĩruta ino kai ndĩraria ũhoro wa gwĩka wega, tondũ mathaa ma gwĩka wega marorete gũthira. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kũhanda mbeũ njega marorete gũthengio. No ihinda rĩrĩ wĩna hinya na ũhoti, ũtekũmakania kana wĩ guka, kana wĩ cũcũ, kana wĩ babu, kana wĩ mama, ĩka wega, Ngai akũhotanĩre. No madam ndũĩ nĩ mũndũ wĩiguaga. We menyerera. Bwana asifiwe sana. Ndakenaga rĩrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo ari na rĩithe witũ. Tutinaingĩra Jeremia 25 no nĩ tũkũmĩthoma. Nĩ wega kwamba kũ-refresh our minds nĩgetha tukĩingĩra Jeremia 25 ukorwo nĩ wamenya atĩrĩrĩ, batie no kwĩhokaga Jehova na njĩkage wega nĩgetha ndĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Nĩũĩ twĩ matukũ-inĩ ma gwĩka wega ariũ na rĩithe witũ. Na andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo nĩ marakũra, andũ aingĩ marakaraga mũno. Ona haha woro-inĩ matiendaga kwĩrwo nĩ marakũra, ona matiendaga kwĩrwo nĩ akũrũ. We ithuĩ kanitha witũ nĩ twĩtĩkagĩra mĩaka, no ũgĩcenjirie kanitha. Nĩ twĩtĩkagĩra mĩaka, ndakorwo ndĩna 50 ngoiga ndĩna 50. No tumia aingĩ matũraga 23. Ĩna mĩaka igana 23, nena mwana wa mĩaka 23. No rĩu nĩ marongongereire nĩ 31. Ĩna mĩaka igana 31. Na mwanake wake na mũkũrũ na 28. Ĩtĩkĩra. Nĩ waigua. Nĩgetha wambĩrĩrie psychologically kũhanda meciria maku atĩ nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩka wega, kwaria wega, kũhandĩra Ngai mbeũ njega. Mwathani arogocwo. Nĩgetha bũrũri ũyũ ndũgakũrege, ũikare bũrũri-inĩ ũyũ wonaga maũndũ mega, wĩtũrĩre bũrũri-inĩ ũyũ na ũthingatage wĩhokeku. Na nĩgetha rĩrĩ ũkorwo na rĩrĩa wĩ Amerika na ũthikĩrĩrie haha kana bũrũri ũrĩa ũrĩ, ti bũrũri ũcio ũgakũingata nĩ mĩaka, nĩwe ũkaũtiga na thayũ wĩre na rĩu nĩ ngũcoka gwitũ mũciĩ ngahurũke, tondũ nĩ ndĩyakĩire mũciĩ, nĩ ndĩyakĩire ha kũhurũka.
no ti bũrũri ũgakũingata ũkadipotwo cũcũ mũkũrũ ũrakoma bara Bwana asifiwe sana. Kanitha witũ nĩ wĩtĩkagĩra mĩaka, wakorwo ndũgwĩtĩkĩra mĩaka ũcenjie kanitha. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhote kũgĩa na mbeũ ya gwĩka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bũrũri ndũkae gũkũrega. Bũrũri ndũkae gũkũmena. Atĩ na ciana ciaku nĩcio irakũinũkia na hinya. Rĩu mami coka Kenya. Inũka gĩcagi-inĩ ũtũgĩire gũkũ. Ndũrareka tũrute wĩra. Ndũrareka twĩke atĩa. Bũrũri ũgakũrega. Aca, wagĩrĩrwo nĩ mahinda na wagĩrĩrwo nĩ maũndũ mothe. Ũkoiga na rĩu nĩ ndanoga ciana ciakwa. Ona matirenda ũthiĩ tondũ wĩ kĩrathimo harĩo. No tondũ nĩ wĩyetheire wariĩ. Ũkamenya ndathiĩ rĩu kũhurũka. Kũrĩa tũindo twakwa kahora. Ngĩkaga ũndũ ũrĩa ũgũkenia Jehova. Ngĩkaga ũndũ ũrĩa ũgũkenia Ngai harĩa matukũ matigarĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro ũcio nĩ wa challenge andũ mũno. Ngwĩciria andũ matigwetagĩrĩra ũguo. Na niĩ ndinoiga nĩ mũgũkua mũtirakua nĩ mũgũtũra muoyo mũgocithagie Jehova. No mũmenye tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tũiga nĩ 70 ũkamenya Ngai. Ngai angiuga ndekũnyongerera mĩaka ĩyo. Ngai angiuga nĩ ngũthiĩ mbere ya mĩaka ĩyo. Nĩ harĩ ũndũ njĩkĩire Ngai wa kũmũgocithia. Nĩ harĩ ũndũ ũhandĩte ũngĩmera thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ njiguĩte ũngĩiguĩka. Ngai nĩ andeithie kwĩhokeka na gwĩka wega. Na ngwĩrutanĩria biũ na niĩ gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ mahinda nĩ mathiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega wĩkage mathabu na athamaki. Rĩu ta rĩu kũu ũrĩ bũrũri wa Rũraya rĩ wathĩtwo nĩ athamaki aigana? Kũu ũrĩ bũrũri wa Germany wathĩtwo nĩ athamaki aigana? Kũu ũrĩ bũrũri wa Kenya wathĩtwo, gũkũ tũrĩ twathĩtwo nĩ athamaki aigana? Mĩaka 10. Gĩciarwo ndaciarirwo hĩndĩ ya Kenyatta. Mwai agĩũka. Kibaki agĩũka. Niĩ nĩ thiangĩte. Ũcio nake nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ruto. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa kaigana. Ngagũtha mĩaka 100. 10. Na tareke ngwĩre. Ruto akiuga arĩkie ngũkorwo na 60. Ũguo hagĩũka mũthamaki ũngĩ wa 10 nyambĩrĩrie kũhana ta ndĩroiga ũhoro. Tondũ thĩinĩ no tũrĩ mima. Tatigai gũikaraga ta mũtegũkua. Kana ta mũgũtũra muoyo. Ta ikaragai mũmenyete kwĩ mũciĩ mwetereirwo. Kwĩ mũciĩ twetereirwo na mahinda nĩ manyinyi mũno. Maria tũhetwo tũhande na twĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtara mĩaka ya Biblia rĩ, Jesũ agĩkorwo atagĩrĩte kanitha rĩ, ĩtwo tũtiũĩ mũthenya kana ithaa. Tũgĩtara mĩaka rĩu tandũ na Biblia. Matarĩ na wĩmenyerere. Nigetha bũrũri ũyũ nĩ maandĩko maroiga wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Kotarona mũndũ gwĩtwo Jakubu athire kwĩ Farao kũrĩa mũria rĩ. Akĩmũria mũthee, wĩ mũhoro? Wĩ mwega? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jakubu. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 147. No mĩaka ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩyo nĩ ya mĩambato. Nĩ ya mĩikũrũko. Bwana asifiwe sana. Mĩnyamaro mĩingĩ. Nĩ tondũ wa ũthingu wa mũriũ akĩheo kĩhurũko nĩ mũthamaki. Magĩthiĩ magĩthurĩra Ramasese. Ihinda rĩa kũhurũka. Jakubu
ti kũingatwo aingatirwo nĩ kũgĩrwo agĩrirwo. Hau ũnyite tofauti. Ũguo nawe nĩ tondũ wa ũthingu waku nĩ kũgĩrwo hurũke wega, ũrathimage andũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Maandĩko maroiga kamũra-inĩ ga kana, nĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria ũndũ ũrĩa ũhoete Ngai nĩ egũkũhe. Na nĩkĩo njugaga tũgatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ niĩ nyuma thĩinĩ wa Jeremia 25 no ihoya-inĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa maũndũ marĩa mũhoete na ngoro cianyu ndĩmarathime. Ndikũmenyaga Roho wa Ngai nĩ ekũnjokia haha nĩgetha ndũkorage raini, ndũkoimage mĩtambo-inĩ ya Roho Mũtheru. Atĩ nĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Rĩu nĩrĩo riuma ihoya ritũ, korwo no ũririkane. Ũndũ ũrĩa wothe wĩrirĩirie Ngai akũrathimĩre ruo. Na nĩkĩarĩ wega gũtongoranio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ihoya nĩ rĩringanaga na kiugo kĩa Ngai, nĩ rĩtwaranaga na rĩtirĩ rĩorano. Ngai ũrotũteithia tũtikanoime njĩra-inĩ ciaku nĩgetha ũtũheage mũgate ũrĩa twagĩrĩire. Onokorwo ũyũ wa thaa ici nĩ watũguoyohia mũno twambĩrĩria gũtara matukũ, tuona nĩma nĩ tũkuhĩrĩirie. Ngai tũheage hinya na tũgekenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tũgekenagĩra nĩ tondũ wa Ngai, tũgekenagĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nawe ũtũũre wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova. Na to ũguo tu, ũyũ Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ũguo mahoya marĩa ũhoete Ngai nĩ amaiguĩte. Mahoya marĩa ũhoete Ngai nĩ amaiguĩte. Mwathani arogocwo. Mathaithana marĩa ũthaithanĩte Ngai nĩ amaiguĩte. Gwĩtana kũrĩa wĩtanĩte Ngai nĩ akũiguĩte. Na ndũkone Ngai ta harĩ hĩndĩ arĩa ariganĩrwo nĩ rĩithori wanaita ũkĩhoya, nĩ kũhũma wanahũma ũkĩhoya, nĩ ciugo wanaria Ngai ndariganĩirwo. Maũndũ macio mothe nĩ recorded ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wanahoya na manaroho Ngai ndariganĩirwo. Bwana asifiwe. Ũndũ wothe wanenda Ngai, Ngai ndariganĩirwo. Ũguo rĩ, Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ngai nĩ egũgũkinyanĩria ũndũ-inĩ ũrĩa ũhoete. Ngai nĩ egũgũtongoria ũndũ-inĩ ũrĩa agũthurĩire na ũrĩa ũthurĩte. Ũyũ Ngai nĩ egũgũtongoria. Na Ngai ũyũ ndarĩ ũiru, Ngai ũyũ ndarĩ rũmena, Ngai ũyũ ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, Ngai ũyũ ndarĩ gũthangania, oiga nĩ kũrathima nĩ gũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ wanyandĩkĩra message haha njĩra ndigũcoka kwaria, ngũcoka gwetha ũndũ mwega ũrĩa ndĩkaga, ngũcoka gwĩka o ũndũ mwega ũrĩa ndĩhotaga. Rĩu maũndũ mega nĩ mambĩrĩria kũrekondwo igũrũ rĩakwa, tondũ ndeka mathabu ndona ndigĩtie mĩaka 5 ena 65 mĩaka ya Bibilia, na tũtiroiga andũ nĩ megũthiĩ nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Bona no ũhoro ũcio nĩ wagũra andũ ici message rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hallelujah. Tĩnĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova, nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Ona ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ngũcenjia ihoya. Ngai ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ngai
ndukanariganirwo nĩ niĩ hamwe na andũ aya ũnengerete hamwe na family yakwa Ngai ndukanariganirwo nĩ niĩ Ngai rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhanda nĩ gũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na wega wa Ngai Mwathani arogocwo mũno kĩtombe twĩkĩrĩrwo promo ya yuthi na ya mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Tawa manyu todo dumane goka. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrenda ũthamaketu we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ya kĩgongona gĩkĩ twarie thakame ya Jesu Kristo ngeti cia kanitha ũyũ twarie thakame ya Jesu Kristo ũtugi waku na tha ciaku. Nĩ ũgoka tũhoere arĩa arũaru harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndarekereria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ona kũraiya na igũrũ ona kuona tiganaine itũra rĩu rĩakĩtwo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai
kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhigia andu a Ngai na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhigia andu a Ngai na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno rwimbo rũrũ rũtingĩthira tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira. Nĩ twathoma Thaburi 37 ũthiĩ ũthome yothe, hena maũndũ marĩa ũkũigua. No ngwenda tũkinyie rĩrĩ, ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova, njĩra ciaku ciothe rekereria Ngai, nĩgetha ũtũũre na thayũ. Ũmwĩhokage owe, nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra. Nĩ waigua kamũra-inĩ ka mũgwanja gatandatũ tathikĩrĩria, ũthingu waku nĩ akaumĩria wareta ũtheri. Ũthingu waku Ngai nĩ ekũumĩria wareta ũtheri. Kĩhoto gĩa cira waku gĩkĩare o ta mũthenya barigici. Hatirĩ handũ Ngai aragũtiganĩria, nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai. Ũguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka.
tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge atĩa? Tuge amen, amen, amen. Reke tũhoe nĩ tondũ arĩa maruta sadaka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maruta indo thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. Ona arĩa matanaruta nĩ marutaga, matũrie wega-inĩ waku. Aya maruta marathime, ona arĩa marutaga marathime. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, mũgĩe na thayũ wa Ngai.